O rĩrĩ atongoria matiganĩte kuma mwena wa mũng'ethanĩro marathiĩ na mbere na kũgeria ũrĩa mangĩhota nĩguo aruna ao arĩa maikĩtio ngono marekererio. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ arutĩte mũgambo wake arĩ bũrũri-inĩ wa Belgium akiuga watho ũrĩ igũrũ rĩa mũkenya o wothe na ũrĩa ũngĩthiĩ mũgarũ naguo no nginya angĩoerwo ikinya irũmu. Statements that incite communities against each other, statements that incite Kenyans against each other, statements that instill fear or hate between communities will not be allowed. Our eyes are clearly on the ball, and that is the issue of leveling the playing field before the next general elections. President augĩte nĩ agwĩka ũrĩa wothe angĩhota nĩguo kũgirĩrĩria bũrũri kũingĩra hĩndĩ ĩngĩ ya andũ gũkanĩrĩra nĩ ũndũ wa njatũkano cia ũkabira ta ũrĩa gwathire mwaka-inĩ wa 2007 na 2008. Everything in my power to ensure that Kenya shall never go down that route. I will do everything. Na ningependa kumwambia ndugu yangu Uhuru Kenyatta, tafadhali ndugu, ukitaka kurudi kwa Firauni, rudi peke yako. Sisi hatutarudi na wewe huku. Sisi tutaendelea mbele na ziara ya kuelekea Kanani pamoja. Ekwĩrwo anana, atatũ ao marĩ a mwena wa Jubilee na arĩa angĩ atano marĩ a mwena wa mũng'ethanĩro mahingĩrĩirio ceceni-inĩ cia Bangainĩ na Mũthaiga thutha wao gũkuruhanio na kwaria mĩario ĩngĩcogera ngũĩ gatagatĩ ka Kenya. President Uhuru Kenyatta augĩte maũndũ ta maya marehetwo nĩ kĩriganĩro kĩa narua kĩa maithori na thakame ĩrĩa yaitirwo nĩ Akenya mĩaka 8 mĩthiru thutha wa mĩario o ta ĩyo ĩrĩa yakĩrĩirie ngũĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.